muno nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ikarania na ithuä nä gakinya kahinda karä a ngwä raga gatabarä ra ya mbä tä ka iharo-inä mbä tä ka iharo-inä gå kagä ra må thenya wa Friday ithaa rä rä a thaa igä rä nginyagia thaa ithatå na nä maå ndå mothe megiä å horo wa mathako gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri. Karibu sana shabiki wa timu yothe ä rä a å thakagä ra ndå korie na ndirarigwo muthi niki ndi wika guku thiini wa studio ndacoka ndona andu aria tukoragwo nao ni marikia gukinya no ndenda maingire muthi na style na nitukuona tondu umuthi ni nie manager ni kurora ngora no ngihota gupepeta mubira nginya ukiingirite haria studio Jimmy tanyonia andu acio makiingira mundu na tukwambiriria na Super Lady we ambiarugame reke Super Lady ingire ukwagiria gukoge ugipepetaga nginya hau tutigipepeta nginya very nice haya ucio Super Lady mwirore ni wokunjira kana ni mahura mubira haya nake tumwitaga mundu gwetwo captain Festus Lango we na no jeje kuguru sure ni sasa imekuwa show habari yake wewe unaka urigeze kwa atia tuko sawa good morning tumefika good morning muhana atia tutire na he ndakera ndikumuna bethe tukiraga tugikona nae tuhura wiki bethe tuonanaga thiku ici gicigatagatu mwirori toko ndoi kana muthikiririe tuonanago once a week tutunganaga ringi ni thina ndiki mucio ni uri ithaku nyingi tariwe nyonaga watonya githaku gitagwo Inoro FM gutiri kuna tonya ni ndi kundu tatonyaga uri nyonaga thiera mogi ngona tonya ku ndagatonya guothe ruko ni mucio wa ithaku nyingi no ri tugicamani tugakiuga ni wega uhana atia kumaria twirigaine ni ndi mwega tugacokeria ngai ngatho ni gutumenyerera gukimwona nginya mwina afya ya mwili niguo kumenya ni mugikoretwo na mahinda mega twagicokeria ngatho nginya mwiroreri witu ni gutwetagira hindi ciothe rucini rwa gatano gaka tukamukinyithia iharo-ini ona ndaika nini nigetha ona kaikara na umenyo wa maundu uria magikarite gukiri kwega muno sana no rivoti undu uria unjikirite kiha ni gukorwo ati Sunday ri ingi tutigakorwo tukigirika iharo-ini citu makiria ni undu wa ligi cia National Super League igitirio ni macira makiri ku thiini wa igoti ra SDT no ni tukorwo tukimurika ngucani uhoro ucio ni tunyoteire gucoka iharo-ini makiria icagi-ini nigetha tuone anake thutha wa guikiria atimu thutha wa kugura niki maturehera metha-ini na nigetha tukione andu makiigirira kimera kieru kia 2025 2026 so tukinyite mwiroreri ugeni nigetha tutwarane hamwe nginya ria turikinikiriria. Thank you so much. Retwa no mugura wa Karuiro Super League niticenjetie kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua Kaibaga 1 haya riu ri jamba ya bururi tugwitaga captain kohana atia ukoretwo na wiki hana atia ni wiki yakwa ni rakorirwo njega ndikuona undu ingiuga ndu nathie wega na kama kawaida ni tucokagiria mwirori witu ngatho no muthi tugakimwira kiharo kiria turaturaga kirari na capacity nini muthi riu ni twa move to the 60,000 seater na nikiorona nginya ni turahota kuingira tukiengethaga so ni kaundu kega na ni turacokia ngatho guku nginya ni tukurora maundu maingi muno ri murikaraga wakirораga tukumera nginya mundu angigwa ni kwenda kunywa gacai kunywira ha guku kwina wari kwina maundu manene maingi muno ni wiki yakwa kimathako ri he maundu maramakirie muno megiä horo wa thuguri ya thaki kuria bururi-ini wa Ngeretha kwi athaki maragurirwo ndirarigwo kai mbeca kai riu is it worth the money ngiuria na ndacoka ndirona atiriri kuwa ikuici muthaki ena nene muno ya kurafikiria ekwenda guthie na ndaigo go ni ndo mundu ta Alejandro Garnacho arathire Chelsea team supportagwo ni mundu Kiki Wapu haria YouTube haya muthaki ugwetwo Gwehi kana Giehi uthakagira Crystal Palace ni arendaga guthie Liverpool ndanathie muthaki witwo Alexander Isaac na ndarikana Newcastle America kumwita Alexander the Great maze tuko tukibara tukirona uhoro wa maburi no maundu ndamarumagira na njira nene muno ndenda tuke guku bururi-ini umuthi kwina ngucanio nene muno ya Harambee Stars gatagati kao magithaka na Gambia. The only problem ndinayo ni ati ngucanio ni dead rubber mwiroreri na gikuyu kiega ni kuga atiriri ni ngucanio ati ona muhote kana muhotwo maimiro mata gwakorwo matire na effect megukorwo nayo tigarigio kuongerera ranking thini wa bitika thini wa mu ranking cia kana msimamo wa thĩ yothe wa mathako mugara wa Karuiro Harambee Stars irathaka ngucanio yake iri na ngucanio na kirabu kia na timu ya The Gambia othe magitungana thini wa group F gukinyiria riu marugameire namba 4 ri tukiona Gabon makihura Seychelles muthenya wa ira na iyo na bao 4 gwa gibugu magakorwo mabatirite top kana gacumbirika group iyo Ivory Coast gucira maretha ko muthenya Burundi ona tuone ru kana ni meko makiruga tondu makimatigite tu na point igire thutha
oguo wauga Njoroge mieke ni mikunderu muno tondu thiini wa group ici ciothe kuma namba 1 nginya namba 10 turabatara gutwara tu mundu umwe tu guqualify thiini wa bitika cia World Cup mwaka ukite no kwina chances cia best losers ana riu mieke ringi undu mundu gwitwo Ben Makathi agikorwo agitengerania naguo ri ringi ni ta mweke ucio wa gukorwo agiqualify ta best loser no gigithoma no gikirora ni urona ta mieke ya Kenya ya kunderire uriria tokorio tukiuma draw na kuhurwo ngucanio tafati gukorwo tukihota tukiambiria bitika cia world qualifiers no otoguo wauga tungigithaka wega kuhotana iria tutigitie ciothe no tukorwo tukiimprove ginya ranking itu ya murugamo witu wa FIFA makire thini wa gitaru kia Africa wagweta timu ya Gabon ni togoretie ikundi na point 18 ikarumwo na Ivory Coast na point 16 thitu na bainya na point 6 after ngucanio 4 he ngucanio wanjirire cia Costire Harambee Stars imwe ra tohotirwo ko ni Gabon na no hari da ko lose game yo yes na no twahotetwo ni Gabon kwao tutongoretie 1-0 dakika cia muico 15 tugifungwo 2-1 na ni twateire kanya ga kuhota Burundi twathakire Uganda arita kiharo kia mucie tutongoretie 1-0 tukimetekiria macokie dakika ya muico ukirora timu ya Ivory Coast ni twaumire na odro 0-0 Uganda no ukirora ngucanio ni twari na a lot of chances ngucanio ni tungiahotete no uria athaki Harambee Stars matiahotire kuhuthira mieke iria magiire koguo gwiciria ngucanio icio ithatu ko ni twageire no hotanire tungire na 15 points na tungire among maybe ona tungire top iko Gabon ya tuhurire guku na kwao ri maybe tungire among the top teams the top 2 teams thiini wa gikundi kiu no gwiciria tondu tutire na kanya kau na ndaigire Makathi akiuga araugire wende kuhenania ndarona twina chance ya guqualify of which is the truth of the matter tondu riu wigutigwo na point 12 ona assume ni twahota ngucanio citu inya icio itigarite tugakorwo na 18 points no kwarorwo head to head Gabon tuhurite home and away koguo tutire na kanya so I think no ahuthirire kanya kau uguo wauga ahotane ngucanio icio inya twambatire ranking ya FIFA na acoke obe timu maybe ya aje kuba timu ya gukanathaka bitika cia AFCON 2027 kwanjania na riu guthie na mbere na ngucanio ciroka wakariro hindira Harambee Stars ikoretwo githaka wega muno especially ni ngucanio cia cia CHAN ni rona kro twanjitie na momentum teno tatungire na hope hihi ya gukorwo tugika wega gikundi-ini giki uguo ni uhoro wa ma korwo ni uria turathaka na uria turafa timu ya Harambee Stars ifangitwo thaa ici niguo yari korwo Ben Makathi okite tene no tukiga riu maisha na tabate mweta Firat Angel Firat kwani yezo tiri talent muthuri wa turatutire ginya taranda na no ni aracithoma riu magathitini akona haria tukinyitie akorwo twambite na muruta Ben Makathi mahinda-ini macio umuthi utungire na ndereti tofauti tondu tungira korwo tukiaririria uhoro wa amweke wa mbere wa timu ya bururi gukorwo ati ni gukorwo githikipu gukorwo represent gitaru kia Africa na ngucanio cigiuka already World Cup yongere ya ndanduritwo na kuongererwo timu kuma 32 nginya team 48 koguo nginya ni kwa mieke ni miandandu kuhe timu cia continent kana itaru itiganite gukorwo maki afford gukorwo makigira thini wa bitika cia kiria ko twambiti uguo turathakire CHAN ona ni kuigua mundu gwitwo Jonathan McKinsey coach wa tene wa kirabu kia Gor Mahia thaici agitungata na the Gambia akiuga Harambee Stars ruti Harambee tu yo nake tiire yo ya tene tondu ni maronanirie ugaruruku no cenjia wa muthako wao thini wa bitika cia CHAN so ko twambitio ndereti ngire tofauti muthenya wao na no nyire to tukiraga ngucanio ya the Gambia ti bururi atikoragwo munene no ni bururi thakaga wega nduka ti bururi ungihothia kwanja haria gakoragwo kehithite haria na gakonya Jonathan kaingirite Senegal thiini na tari part of Senegal no ukirio bururi ukiyathite coach wa oraiga atia mukirora mehariria maona Harambee Stars ri akenya ru ni kuringana haria marakinyiro ni Harambee Stars ri mara expect guthi kuona timu yao ikihota the Gambia kana mubira ni dead rubber kana wena ki ngucia niguo expectations in fact expectation ya each and every coach as much as matire na kanya kauga qualify ni gutigira ni mwahota ngucanio iyo ririkana it is FIFA international break koguo FIFA ni gukorwo igiikia maithoria timu irathaka no menye ungihura mundu uria kwanja wi iguru ria kure in terms of ranking ri ni uheagwo a lot of points hari uria meka tu mathabu twao no wahura tariu thaici Kenya inginyita timu ta Ivory Coast defending African champions ri ni gukora makiheo point nyingi so I think makochi othe ri kiria marenda ri ni gutigira ni
mandikithio hotani mongerere point ciao hari ranking ya FIFA. Ngwicira riturore riri na makochi ni maritie no tuthikirie coach wa Harambee Stars coach Ben Makathi akiaria mbere ya ngucini no gatagati ka Harambee Stars na timu ya Gambia muthenya wa umuthi na rikana ngucini raje thaa 10 kure kiharani gia Kasarani koguo chances cia ukorwo na ti chances niguo kuri kuhuthira barabara ya Thika Road imenyerere muthenya wa umuthi ngucini no ya Harambee Stars magithaka na timu ya Gambia barabara ni ukorwo kihingwo tuko tugicaria ngucini kiria miario thutha-ini mutheri group ini no taturore group yo riu group F no analysis yayo wega mundu gwitwo wa Karoiro ri no rona agiqualify Gabon ndonete guqualify no ame compare na Ivory Coast. Yes, Ivory Coast kwa sababu muthi marathaka na Burundi ugi roro uguo mubiro cio wega no unegere Ivory point cio the ithatu ni kugo ne ukorwa kiruga iguru ria Gabon ndio next era korwa githaka nau tukurora no chances riu ciragithie gwe timu cio cieri tondu imwe wao gukorwa agikuwa federa ya group F ukorwa kigata tigiti wa imwe kwa imwe kuingira betika-ini cia World Cup ya 2026 mwaka urio gacoka na Ivory Coast tariki 9 rucio niguo Gabon na Ivory Coast tugithaka na Seychelles magakona na Ivory Coast ya kadisa maindo kurikia namba 1 na namba 2 tondu aciari ni ndona makirikia top 2 no ngirora ngucanio ya Ivory Coast Gabon etigetie iracoka na Gambia icoke hinge na Burundi icio ni ngucanio huthu muno kuri timu ya Gabon ko ngucanio gatagati ka Gabon koguo group ino gikundi giki kia F kira kina maburi matatu timu ni ithathatu kina Gabon, Ivory Coast, Burundi, Kenya, Gambia na Seychelles. Seychelles ndio yatukire Whipping Boys ina goal difference ya -32 mudagenda kuhota ndugakiinuke moko matheri ni uhote Seychelles tondu riu nona we ahuritwo ni every o mundu na ukirora na -32 ni kugona no konda bungite ni ciengiha muno icio haya no riu tukeria mani ati Harambee Stars betika cia mweke wa gwathaka betika cia World Cup riga haririo ni Mexico, Canada na America mwaka ukite in the summer. Harambee Stars chances cia guthiko ona cia thirende twahotirwo ni Gabon guko Nairobi hano twaninirwo na ni wanjirire gucanio twabatie tuhote no riu twahotwo riu mwihoko ugithii hwererekeire na riu ninge ni tura Firat ni Makathi ni arari na kamwihoko no riu kamwihoko kau ri karathirire pio Gabon ya hota timu ya kiria ya hota na 4-0 no nyenderire o hanini tu tondu kurike turarikici gihoro wa world qualifier ri majirani zetu no turakihota go twakirora jirani citu nikireka timu ya Tanzania ina baigire gikundi-ini kiao gikundi kiao gitagwo riri gikundi kia E me thutha wa Morocco mena point 9 no gukorwo marathaka ngucanio ithatu ti nyanya ta ithuĩ tondu timu hau ni riri ni ithano kuguo muguthaka ngucanio 8 matches na mathakite ngucanio ithano ri mena 9 points me thutha wa Morocco ni roneka ni guqualify namba imwe Tanzania no ithie tigarite ngucanio ithatu Tanzania no ithie itakiria ita number 2 no ungirora timu icio bado cithutha Zambia na Niger cirio na opportunity tondu Tanzania ingihotwo game next nacio ihote riu othe megukorwo me 9 points haya reke tukigwe miario ya coach wa Harambee Stars gwitwo Ben Makathi thumwe na muthaki gwitwo engineer Michael Olunga. We want to fight hard until the last group game and hopefully get to the maximum of 18 and see what happens there. But apart from that, also we have to build a team for the next coming assignments as well. And the intentions is really to give it everything we have. Like I said, it is a kind of impossible task
at the moment when you look at how far ahead the front Wolfpack are. But for us, it's just about every match at a time and doing the best that we possibly can to try and collect maximum points. And you never know. Harambee Stars haya nayo the Gambia ri onayo ni rikitie gukinya yakinyire gukuri by the way nyahura thiko mena thiko taigere riu mo tondu ni jeni ra mairorera makiharia tondu tucoka tuge nginya mieri ya kochi wao ri uraigwa mahana atia mena hope nene muno yago tu amwe tondu ona gikundi kinene kiheri kiao kinene ni hiria mbere gukinya Nairobi ri watharu ni maguthetwo ni mshtuko na mshangao wa Nairobi no ni magikinete ni gukinya guku na ni maramenya ni maracokerwo the mwari umwe Harambee Stars iria irathakire CHAN tia huthu na koguo ona magifanga uthaki wao ri ni maramenya maroka guthaka na timu itakiri huthu na matari ati na mweke wa kungania point oro uguo fwa no ni makihaririirie wega no nao maragitanya ukuna point 3 tungimarora wega tondu tuthikiririe kochi wao akiaria ri tungimarora wega ungimarora nginya gikundi-ini giki kia kireri mena point 4 tu thutha wa guthaka ngucanio 6 matikoretwo no mena karekondi kega no iyo ngucanio twathakire nao ni ndura muno tondu matiagirire gukua point 3 hari ithie ya ni twatongoretie game iyo no tukimetikiria gucoka ngucanio-ini ona tiga ni amba Jaber mokire ri ngucanio iyo ni tungiahotetwo 3-1 but again gwiciria ona Gambia to huthu tondu hena muthaki wi hau witagwo Minte wa timu ya Brighton ire aketha atanya ni gukorwo agithaka wega but advantage ya Harambee Stars nayo ri ni uguo turathakire CHAN no ni gwetirwo athaki 13 so almost 80% of the team marakoretwo me hamwe so I think yo ni advantage na nona riu kuongera Olunga haria mbere ni experience Richard Odada ni experience so Harambee Stars ni gukorwo na ihinda ihuthu muno thiini wa ngucanio iyo actually muthakire meko makirora igura ni muthaki mwega ucio uranjira witagwo Yakuba Minte ucio wa Brighton niwe the starman nijwe ngucanio ni gukorwo na ona ndungire a Kenya ni mareterera hindi tugakora tugithaka na Ivory Coast getha mone athaki ingi mathakaire cia nanja unfortunately matigoka guku tugathi kwao tondu twathakire mucie Uganda kai tuko na thina muingi atia riu ni kwega tu na thina wa iharo no riu riu ona gwiciria ona hena ni Gabon Gambia kwina ngucanio meguthakira yao ya mucie guku so even twina chance ya a number of teams by the way ha nitugitigana cia World Cup qualifiers ni cigukoro igitawara weekend ino tuthie ki mundu gwitwo mugure tuguthie kuria kwa kurora riri kwina mbitika cia Sekafa igicigo gia the Council of East and Central Africa cia anake na iretu mwena wa Tanzania ni cia Kagame Cup irathi na mbere cia arume guku bururi-ini irakorirwo ikiambiriria muthenya wa ira cia Nyarari timu kuma mabũrũri magitiganite ma gicigo gia gatagati ka Africa na East Africa kana Africa ya irathiro guku bururi-ini tukinyitirwo mwaro thiini wa mbitika ici ni Police Bullets aria ni ahotani a ligi ya FKF Women's League akimera githiru othe making'ang'ania na mweke wa kuingira thiini wa Champions League ya gitaru kia Africa kana mbitika cia gwethakira funguthi thiini wa gitaru kia Africa na ni irakiambiriirie muthenya wa ira turakiona airetu a mundu gwitwo Beldin Odemba ngucanio yao ya mbere makigutha Kampala Queens na bao imwe gwa gibugu kuria kiaro-ini kia Nyayo na wandu megwitwo CBE ya Ethiopia aya nio marutire Police Bullets mwaka muthiru thini wa ikereka ria final makimaimithia mweke wa kuingira Champions League ya Africa marabirie nao na kwanurwo ni timu ya airetu akuma bũrũri-inĩ wa Rwanda ya Rayon Sports ngucanio ya mbere ya kuhingura ngucanio ici muthenya wa ira kuria kiaro-ini kia Nyayo ni iragithii na mbere na turagitanya Police Bullets gukorwo mwaka uyu ru makihura mathabu mao wega gutigirira ni mayukia mweke wa kuingira Champions League ya airetu thiini wa gitaru kia Africa na meno hoti tondu athaki mena athaki signings ni mekite njeru kimera giki so tura expect makorwo magi perform better ukiringithania no thaki wao wa kimera githiru na airetu makithaka guku nayo anake aitu Police arunao kana brothers mekuria kiria Police ni mekiega last season mashindire Premier League ya anake na Premier League ya iretu yes both kogo neo champions a ligi nene ya no winners tu marathi gutigatumagwo guest team ta hindi ya gwatumagwo tene Kagame captain gwatumagwo guest team ne ko dependaga if andu aria mara qualify te maga gu
timu imwe nĩ ciagaga mbeca cia gũthiĩ gwĩthaitĩra mĩhang'o-inĩ ĩyo rĩu ũkoraga angĩkorwo nĩ megũ-pool marĩ aingĩ rĩ nĩguo rĩu mũrehaga invited teams no angĩkorwo nĩ confirmĩte kunyita itemi rĩ invited teams nĩ ciagaga but mwena wa arũme ndĩronire for the first time timu ya TP Mazembe nĩ gũkorwo ĩgĩthaka I think that ndĩkoretwo ĩkĩhanĩka na hau kabere tũrakoragwo tu tũgĩ-concentrate na East Africa twathiĩ mũno rĩ tũgeta Malawi na andũ ta DR Congo but for the first time tuona rĩu TP Mazembe nĩ megũkorwo magĩthaka TP Mazembe is a very big team na nĩ timu cia mena Asante Kotoko no rikane he hĩndĩ makoragwo nĩo marauga gĩtaro-inĩ kĩa Africa thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Champions League so I think gũka kwa TP Mazembe no kũrongerera gĩkĩro mbĩtĩka icio cia Sekafa na hĩndĩ wagweta Asante Kotoko ndaririkana in my wish list ndirigire gwa kwĩrorera ngucanio gatagatĩ Hearts of Oak yes na iyo Asante Kotoko kuria Asante Kotoko ni Ivory Coast asa ni cia Ghana cierĩ na Hearts of Oak na Asante Kotoko iyo ni derby ikirite no tuonaga haha ya Tanzania ya Simba kana Gor Mahia na AFC kana Al Hilal na El Merreikh Sudan kana Al Ahly na Zamalek na Kaizer Chiefs of course Soweto derby that's another wish list nigena mru hora timu cia mubira ukugwo Kenya Police iratha kana kina Singida kana irathakire maatha kana Singida umuthi Police FC gucanio yao ya keri kari ura represent kiria Tanzania mena Singida ni ya Tanzania ni ndiko ndakiuria kai Simba na Yanga Star ku Simba daiguire me pre-season na ku I think ni Egypt or something kwa hiyo Singida Gor Mahia na AFC tunisire cio na guthi guthakira na njati guthi cia training ona magisaini Bajabel magithiaga Cairo for their pre-season na mamwendaga tene amenyerane na timu mapema ndio best yes akoro gikasi jirani atwerugite gwa kinyira ni mubira jirani ekete uguo na ndagatuigue we ni igithitie muno na ligi icio ciake ya compare na FKF Premier League na amanyitite mikana amanyitiriri sponsors yao ri ni manegagiriria kindu kiega kindu gitungatungu akoguo irabu cio ciacoka cio cienyewe cieyethera hapa kureri ni makoragwo no hoti nginya wa kuriha thaki o wega na njira igwete na kumabangira pre-season nja wa bururi haya nitugithie horo wa mbĩtĩka cia CHAN iragithire ciathirire final ni yagithakirwo na Morocco ikihota rita rĩa gatatu gikombe gĩkĩ kĩa CHAN na rĩu andũ makĩnja kũmenya ũhoro wa CHAN wega andũ matiamenyaga CHAN maiguaga CHAN matiamenyaga CHAN kĩrungĩria Mukenya hakuhĩ 70% ya Mukenya nĩwe CHAN nĩkĩ rĩu Morocco nĩ iracidire title ya gatatu what are the lessons that we learned nĩkĩ turonire gĩa CHAN giambĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ tuthomete na tũkĩambia ta a Kenya kawaida ni turarikiria kumenya kumbe ni twendete mubira na njira nene uguo na ngagwicire twina nyota munene wa gukorwo tugicokereria iharo ikoretwo miaka mingi tuteuthie kiharo gukungwira tutekwenda kumenya wi wa kabira iriku kana umite gicigo kiriku gia bururi CHAN ni iratuonirie horo wa gukorwo tugicokanirira ningi hamwe twi hamwe twina imwe ya support team itu ya bururi Harambee Stars ni guririkana mundu gwitwo the president wa FIFA Gianni Infantino akiuga mashabiki a Kenya ni monania ni twendete mubira na ni megukorwo magicoka ringi guku bururi-ini kuu ni kuga nginya ni twandandurite miaka itu ko tukihariria mbĩtĩka ta ici na nginya nene makiria miaka-ini yukite ni kuonania wendi witu wa mubira twi hamwe tutekwenda kweheranio ni undu uriku kana uriku na tukamenya nginya kumenyana riu nginya na thaki itu o uguo wauga riu ni tukuhota kumagweta na ni turamenya riu nginya utiganu wa CHAN na AFCON ndamenya riu CHAN ndiku expect Musa arakorwo agiuka ndiku expect mundu akinya mite makorwo me area at least ndamenya ni ya domestic players ara mathakarigisha guku bururi-ini na riu tukigira AFCON ya 2027 na thaki riu ningi turatanya gukorwo magiuka guku bururi-ini tondu bado pamoja bidi kirioho ni nginya makiria riu ni kuonania riu nginya twikinya 2027 miaki na mayo macio turambirie na CHAN atwi mwena wa mashabiki mwaki ucio ndugukorwo horerekeire na turatanya nginya gukorwo tukiutonya thini wa ligi itu ya bururi ya Kenya Premier League na ligi cia National Super League Div 1 Div 2 na nginya cia matura-ini tukorwo tukiingira iharo-ini mundu gwitwo Captain Tajira atiriri Harambee Stars momentum yo twamianjia nayo ri no tuteithie nginya tugithie AFCON
tugioka ko host AFCON ri momentum yo twage ya Harambee Stars ugo mashabiki mona ati timu yao no ithoke ne thake na the greats tondu kuhota Morocco, we are the only one who beat Morocco. Na Croatia Morocco in the last like how many seasons they have not lost a match in the regulation time. Kuma dirali kan ko mwaka uri ko but iko kinya ne bitike cia CHAN na level ya mari ne level ikoretwo inene muno. I think momentum yo na gugeta na ukabere Beni makathia fatio guthie nayo na mbere tondu haria athaki aria ari nao CHAN ni turonire agita athaki 13 no na moral ucio wa athaki gukorwo makihota timu ya kuhura timu ya Zambia which are ranked iguru witu kuhura timu ta Morocco aria maracokire kuinukia gikombe it tells you twina ikiro iria cirabatarika gu compete at the highest level na I think agikorwo Beni Makathi ni eguthi na mbere ahetwo kanya kauga guthi kuramata timu guthi na mbere kuramata timu ya bururi gwiciria ni egukorwo agitwara timu yo hari eredwo tondu ungirora relationship ya Beni Makathi na athakire ndaiguire oga makiuga kuria kambi-ini mamwitaga baba wao so ungiona handu ni haraingira iteo mundu aragwita baba ukamenya hau hena iteo cia gikiro kia iguru muno na nikio rona athaki aria maraga iteo thiini wa camp ni maraga guthakithio so I think cooperation iyo na giteo kiu kingithie na mbere ri ni ukora ginya athaki makirutira arafu Beni Makathi ni amonetie atiriri gutire Olunga na gutire Ogam na gutire Okumu Joseph Okumu na gutire Alfonso Mija othe ni agikiro kimwe and for the first time ndakwirite hindi wengi for the longest time tutiri tuona coach urasaba Olunga no ni tuonire game ya Gabon mundu gwitwo Makathi akimusab it was a bold decision ugo ni gukuonia ati Makathi ni etikitie gutire muthaki utangithaka timu iyo no the mena ikiro so agithi na mbere kuramata timu iyo ri ni tuguthi na momentum na ririkana ithuĩ Uganda na Tanzania ni tugite tigiti ucio through ku host ugo tutire na pressure kiuria gwakarire tukima hau ha CHAN ri was it a success muno na gitumi kimwe tugiko tukianirira tukiuga ni success makiria muno ni kuona athaki itu makiona meke guthaka ligi cia itari-ini cia Ruraya haha tugikorwo very specifically tukiariria muthaki ugwitwo Ryan Wesley Ogam agithakira kirabu gia Tusker riu akiumagara guthi kuria guthaka Australian Bundesliga ni ritwa Wolfsburg AC Wolfsburg AC yes ni mukionereria kia CHAN ni rari successful na turatanya ona athaki angi makiria makorwo nao rucio rao rukiagirira ni ndu gukorwo monanitie uthaki wao ona korwo tugiguthi Ruraya rigi tukiona makiumagara ginya guthaka irabu-ini itiganite thiini wa ligi itiganite mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa koguo CHAN ngĩũrio hakwa ni success na ni tiki na tugikinyangira hau na makiria ngithongoreria mucemanio mundu gwitwo president wa bũrũri William Ruto arai naguo na ene makambuni corporate itiganite huko bũrũri-inĩ uhoro-ini wigi uria mekuigithia na mithako na ligi citu cia bũrũri twari uhoro wa National Super FKF Premier League National Super League akina Division 1 tuhote ku boost uthaki na athaki turarikire kumenya twina cio thina ukagira uhoro wa besha no hora go facilitate irabu ici twanyitanira uguo na tunyitanire ithuothe gukuria na kuonania ginya ngucanio ici citu ma television-ini maitu ma guku mucii uthaki bũrũri-inĩ wa Kenya miaka-ini ukite ukonagiriria uguo na kara na kindu kingi kirangenirie na ndikane mwitikania nanie harari na genuine clamor for tickets kuma kwe mashabiki mashabiki ni marenda guthi kiharo yani ukona ni genuine ndenda guthie gukorwo ndi part ya gukungwira timu ya bũrũri I think that is a very big plus atriu tia mashabiki mataroka na ndungithigithania Kenya na Uganda na Tanzania ndikahini kamuga itokaiga iguru kidogo ni toihuririe iharo wega muno no tutura twiragwo Tanzania mauga wale wa Kenya wapendi mpira no ni twamoniria atiriri ni twendete mupira and again on success juga kaundu kanini ndaugite mwaria wa CAF etagwo September Luxembourg South Africa araugite mbĩtĩka ici cia CHAN ni cirahingurire maitho ma thĩ ng'ima kumenya ati East Africa inaga potential karari ho tondu most cases mbĩtĩka ici gĩbangwo ri maroraga West Africa South Africa na kuria kungi na North Africa Algeria na Tunisia East Africa ikariganira ndu maraugire ni maronire ginya ino nio CHAN ya mbere gukorwo ikirehe mashabiki aingi muno kiharo gukira edition icio ingi ithakitwo so marauga East Africa is a sleeping giant na thengia na mbĩtĩka cia CHAN ati ona no ukore ru gukirehwo mbĩtĩka cia All African Games tondu ru ni turoniria atiriri twina potential iyo na tumahite turia turekekire tunini CAF irauga ni guikara thi na FKF na Tanzania na Uganda uhoro wa ticket na andu nigetha 2027 ri gutikanagie na challenge icio irari ku I think it was a master stroke bado gwetekira
host na FUFA na TFF na FKF tu mafuri matatu. It was a master stroke. Nera tutaithirie muno nera tuhingura. Tuthi horo wa mathako mahenya mathi World Championship na niki tukirite horo wa World Championship uguo. Niko banga turabanga tutirenda kwanirira uria turenda kwanirira uria tureka tondu ni uria raizaga andu ni makwa macuthiriirie muno ona ni uraigure mundu gwitwo the Police FC coach akiuga ndekwenda kwanirira uria bangite ni undu wa ngucanio yake na Singida tondu angianirira ni mekumuya kandi ciake kadeno twitaga captain ria yakorwo ikirita wira kuria Tanzania kuria Arusha ni horo wa Tanzania wale Mwanza ndio makiatuna kiumbea na mwashidari mahotwo ni mari excuse walikula chenga ngapi nona mwama hotari for example game ya Manchester United ya Liverpool na Arsenal ukigwa shabiki wa Liverpool wa Arsenal igatiriri walikula kanzu ngapi na chenga ngapi ni ukweli walishinda hatukatai to kugaga mathako wa World Cup mahenya niko ari mareharirie kugaga timu ici tuikoretwo ciikambi kundu gutiganite kuri Eldoret kwira angi marari Miramas kure mwena wa Faraja o gwibanga na kugeria kwinora makiria riu timu ino niragicokeria nigetha makorwo magikiumagara na gikundi kia mbere gikiumagara kiari gakiumia giukite merekeire kure mucini wa Tokyo Japan maya ni mashindano mathi mahenya matiganite kana mita cigana guikia matimo Yego Meku Mary Mora the vice captain wa the team Kenya na ni makinyitirwo geni ni mundu gwitwo President William Ruto kumanegerera federa nigetha mathi makamicangararie kura mucini wa Tokyo na riu hatiri undu ngikura ni ngoga kumatha ngoga ikafucicoke cibembaine tondu kiumurika miaka-ini ha ica-ini ikuhi tutikoretwo tugwika wega mahenyeni mamwe maria tweka 1500 meters ri ni wanjiri hena mwanake twinake mwega fioi wa 800 meters na 1500 meters yes beu njithe na maria mangi mothe nginya maya makuhi maya ma 4x400 and 4x100 mundu gwitwo Ferdinand Wanyama yes makinyitanira na ari angi na atengeri angi makiyumiritie na tutumite timu mahinyeni nginya tamacio makuhi ma sprint no kuonania no turagithie wega no itanya ritu ni gucokia ngumo itu mahinyeni maria tuthite turate ngumo 1500 meters mwena wa arume tumicokereria 3000 steeplechase kuruga giko na mai mwena wa arume ya mundu gwitwo Kiboi hau gabere itaredi tu sawa tondu mundu gwitwo Wanyonyi hau Emmanuel Wanyonyi akirioho na by the way atengeranite muno na gufunja record ya mundu gwitwo David Rudisha ametigetie hanyeni na marigo na milliseconds koguo nake mwako uyu wa mahenya ukigwa ni guthiririkira atukuona haria gukorwo akinyia uhoro ucio realistically what our hopes na marajeri ndu wa faida ya mtazamaji especially tukoretwo nona mahenya maya ma like 10000 meters 5000 meters ri ni tukoretwo tukiheo challenge ni Ethiopia na Uganda na ngirora mundu gwitwo Cheptegei ni aratigire gutengera riu mahenya maya ma 10000 arathire marathon na ukirora for the last time twahotete gold thini wa 10000 meters was 2001 kuria Edmonton Canada ni tene that is 24 years ago kugu ihenya riria ndiraiguire rikurorwo muno ni riri because for this time round twina mundu gwitwo Edwin Kurgat na kwina Benson Kiplangat na kwina Ismail Kipkurui ucio na 20 years acio nio magathi kurirukia federa ya Kenya ihenya-ini ria 10000 na ritariri bururi wa Uganda ndugukorwo hau ihenya-ini ria 10000 kugu Kenya yahota gucoka na gold tuone at least kan tukunina nyoto ucio wa 24 years tutari na gold in 10000 meters manabirie tariki 13 mucini wa Tokyo nginya tariki 21 no rajiri igenya ria 1500 meters na Jabere to Fanuel Koech Reynald Cheriot na Timothy Cheriot acio ni Jabani ni in fact Cheriot cioigiriri ni ciekire wega muno thini wa mbitika cia Olympics tiga Timothy Cheriot hau ikaitie matukuri aya angi ni Fanuel na Noria Fanuel na Nicholas ni thi wa miaka 22 na nio turakiuga ni rucio rwitu thini wa ihenya riu
tondu ni monanetie kurigana na mekite mahenya maria matafanitio mbere ino na makire ginya hingo ya Olympics akoguo ni turatanya na hugo tukimatha ngoga no twina maitho maitho tumerekeirie mundu gwitwo Faith Kipyegon ni turamurora muno rita riri na tukorora mundu gwitwo Beatrice Chebet acio nigo ciana turarora muno na Emmanuel Wanyonyi cio wa njira turahope rita riri matigo soka mo makoretwo na kimera kiega starting from Olympics uria turokire thiini wa Diamond League so I think mariona kanya na mundu gubunja record president amerire hena milioni 5 yes so kogo motivation kuna motivation ona allowances ni mongereirwo icio tucita per diem maraheagwo 7700 president araniriire riu cigukorwo 25000 per day so ni ukuona ni motivation ni njega so utare kuma tariki 13 ginya tariki 21 multiply by 25000 ona waga kuhota kanyamu wina kindu ona Ferdinand wa Omanyala umuteta wanyama ni Omanyala ni akorirwo akiaga gutungata thini wa hinya ria muthia ria kuhinga mithiguko ya Diamond League kule Zurich ni ndu hinya ria World Champions kugo nake ni ungituratanya no heno sideni munene muno wa kanda naitwa Akani Simbine eno ya South Africa nere ya Botswana tumitaga atia kana thia 200 riu rathia ginya 100 ucio ahotete kwao Tebogo yes Victoria Kenirora kadeo ya 200 meters na ahotire gold Olympic makiheo holiday bururi mugima it was the first medal Tebogo kana Tebogo gucira tumuthoma na githungu nitomeria gold nyingi nginya tutina tando cio hari rumekaga but you see washida world you are the number one in the world mungiro mutengere the whole 8 billion niwe na bemwe ni tutire tweciria how big it is warora uria gold ya Kenya iroka no uria gold ya mabũrũri mangĩ ma East Africa kana Africa uria mundu ucio aragirwo kwao akiinuka ri ithu ni meguka kama kawaida tumainire haria iria ciakira tucoke tumainuke ona tutire kitu ona gutire tumagirire mahana no kuria ni ta muhoyo holiday gutire wira muthenya ucio mumagire airport moke ni manegererio manyumba manene na ngari ndeka turekererie na riri tuthie bitika cia iharo tondu na bitika icagine ndona mathaa maitu ni matengera muno twina ngucanio kuria ndiratumira ndumiriri cia kuda guthiga Githiga Premier League kiumia giki ngucanio ya rucio ya mbere kana muthenya wa Sunday 18 FC igathaka na Expendables FC kiwanja thake na Githiga FC thaa thita na Dindika FC thake na Kieni FC nayo thaa 10 nyumba 10 kana nyumba 10 FC ithake na Kisima FC tuthie henya na kukuria mwena wa Karunga bitika cia PK Kimotho ni cirathire na mbere last weekend kuria Wayside yahotire timu ya Karunga Junior na yahotirwo ni Karunga Junior na bao 2 kwa noti Blue Line ikifunga Geteti na bao 3 kwa noti Cokereria City ikihotwo ni timu ya France na bao 3 kwa noti bitika cia kuria Subukia cia rigi na cia mundu gwetwo MCA Sabina andu megwetwo atia andu megwetwo Moro Boys makorirwo makigutha Spartan FC na bao 4 gwa 3 Juniors makiringo ni Spiders na 2-1 Blue Stars nao makiania andu megwetwo Moro Wolves na bao 1 gwa gifugu na cia muthenya waru wa kiumia tariki 7 Spiders magathaka na Spartan thaa thita thukuru-ini wa Subukia Primary Juniors nao mathake na andu megwetwo Suka FC thaa 8 oro kiharo-ini kiu Blue Stars magakorwo magithaka na Moro Boys na Undercover FC mathake na Rangers FC kiharo-ini gia thukuru wa Rari ha hena ngiri tumetwo kuma Thubukia reke indi cikinye nigetha ndigagituika ndinagikinyia ndikahurwo ni mwagaithio ni fraternity yothe ya Subukia Football wabici itongoretwo ni mundu gwetwo Chairman Juvenal Chenga na ni araigwa ruthomi ruru secretary Maina senior trainer Mr. Linux Owino othe ni maragicokia ngatho ni gukorwo tukiri hamwe na mundu gwetwo Kihara wa Subukia ni ndamuona muno arakiugo na haya ndere turekire tondu mathaa maitu niguthira marathira tuthie mabũrũri manager itare gutire na ngucanio cia Premier League yes kurike turarikia riu weekend ni gukorwo ikire international break no tukiuga hihi maundu maria muonete mibira tatu ligi ni thake mibira tatu urona atia o mundu na ndake by the way mubira Premier League thiete ngucanio tatu what is your assessment ni ati timu icio number 1 2 3 nicio igutengerania nginya muico but not in particular order o mundu erutaniria arikie namba imwe no icio ithatu that is my assessment so far
haya ngucanio no atindite Liverpool mukugutha Liverpool ndakwirite ona kwina clip ndaugite it is a game that ingiathire mwena wothe no ta mwase no ndingiathurire tuhote haya he ngucanio ingi yathakirwo gatagati ka Brighton na Man City kiona rukungu na ngikwira ndakwire City nie musimu ndiramitara muno marikia ona top 4 ni ngai wao haya he ngucanio ingi yari na maimirira makomakania Nottingham Forest yaguthirwo kwa mucie bao ithatu kwa noti ni West Ham na ni twamahete tauga nio mekuria meko mutituini no West Ham gucio na kimera giki ri ni marageria gutuma ndumiriri fulani no togo mundu rango auga ri timu icio cia mbere Chelsea hau kweli yes Liverpool Chelsea Arsenal no ithiri oguo Ate ugo 1 2 3 it is a possibility it is a possibility tondu icio na no nyongerera hau Tottenham Newcastle hau bado na Newcastle makirio hau bado top 5 ri aigukorwo gikinganganiro thaa ici tagiota kuga no imwe igiri ithatu kana inya kana ithano no ciothe timu icio cia mbere ithatu ongerera Tote na ongerera mundu gwitwo Newcastle na Manchester United oigirira mwako mutwe inukai mathani mabira no ginya tuthake European football no ginya turikie below number 7 niguo yes haya reke turikie mathama ugohoro rucio wiku rucio ndio guku kuria kwa Inoro TV na ngirikiriria tugeithie tu andu aria matutumira SMS no tutinona kanya ga guthoma hindi wengi twagia na ihinda na ni turatindika tuongererwo time ni tukamathomera kwanduka na general Choi wa Ithafethi maundu ni maingi tukirora chani urira atari yes asante reke turikirie hau iyo yuma tabarira ya Mbitika iharo-ini kira kiracokeria thaa ici hatari gutenga mahinda ni kindu gitagwo kimuri good morning